Mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩikarĩire kaunti ya Kiambu na Murang'a wa eka itanyihĩire 33,000 ũkoretwo ũrĩ gacumbĩrĩ ka njikaikanio gatagatĩ-inĩ ka amemba a ngwatanĩro ya Aikari ya Kandara na kambuni ya mananathi ya Delmonte. Aikari makĩenda kĩhoto gĩa gũcokeria mĩgũnda ĩrĩa marauga yatuire ya maithe mao mbere ya gũkomborithio kambuni ĩno. Tũtũrĩte na mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩ ithuĩ agacagia na mekwĩragwo twarutirwo kũrĩa tũgĩtwarwo makenjio na ndarĩ kana kanini. Njikarĩte nĩ mũndũ landless kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ, ona ciana ciakwa noguo itariĩ. Noguo rĩ gũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ mũndũ waumire kũraya mũrĩmo wa iria agĩũka agĩkora mũgũnda wa guka agĩtuĩka nĩwe watuĩka ngoragwo nĩ ndĩretwo squatters gũkũ. Gatagatĩ ka eka 5,000 na 7,000 iria makoretwo magĩtia mũthubarĩ-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Philip Kamau, ciĩhokeirwo kũhũthĩrwo waki-inĩ wa cukuru, thibitarĩ gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ iria igũkĩria mũtũrĩre wa aingĩ arĩa matigirwo matarĩ kĩndũ. Rĩu tũraria na inyuĩ ũguo maũndũ macio mothe maramanĩnjwo nĩ president wa bũrũri ũyũ kuma State House. Twetereire instructions cia kũheo mũgũnda na ũrĩa tũkũingĩra mũgũnda. Mĩgũnda nĩ mĩingĩ ĩkũiganĩra andũ, no ti andũ tũrenda maiganĩre, tũrenda youth ya Kandara ĩkorwo ĩkĩgunĩka, tũrenda women groups ikũgunĩka. Twĩna meciria mega mũno igũrũ rĩ mũgũnda ũyũ nĩ tondũ thutha wa gũtũra tũgianĩte na tũhũranĩte nĩ tũragĩire rĩu na tĩri ũrĩa tũngĩtĩa naguo, nĩ tondũ aciari kana nĩ tondũ ciana citũ iria rĩu ciĩ thutha witũ mekũgunĩkĩra mũgũnda ũyũ. Kũringana na Kamau, ndũgamano cia Aikari ciorohetio nĩ mwerekero ũrĩa ũrutĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta, akiuga gatagatĩ-inĩ ka arĩa makũgunĩka ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Aikari arĩa mahutĩtio nĩ ngahĩha iria ciatumuka mũgũnda-inĩ ũcio, atumia na andũ ethĩ nĩguo kwĩyũkĩria. Turarora entrance ya mwisho ya mũgũnda. Watho woigire atĩrĩrĩ ũrĩa watukire gazetted 1st March 2019 woigire mũgũnda wothe wa Delmonte kaũthagĩrwo nĩ Delmonte matarĩ na marũa maguo ũcokerio andũ a Kandara na tũheo 70% na county government iheo 30%. Nĩ wega o kũndũ guothe county ciothe arĩa othe manatunywo indo ciao na ikoneka na inama atĩ nĩ matunyĩtwo, arĩa mamatunyĩte no hoe mũthamaki witũ toguo eka, noguo eka gũkũ gwitũ, ona county icio ingĩ othe arĩa megũtwara mararamiko thĩinĩ wa rads na kana gwa president ona ũmahingĩrio ũndũ ũcio wa gũcokerio mĩgũnda yao. Gĩkundi gĩkĩ no kĩambĩkĩte cira wa kwenda harĩ ihoto ciao ciagararirwo nĩ ũrangĩri wa kambuni ĩno marĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.